Kwa mwena idho metaboine ya Kameme FM na heshimiwa meha haraka tuwabiririe na mheshimiwa Ikonya. Mheshimiwa tumwitaga maitho ma Floyd ni aikagia ritho agatwira maundu uria maikaire. Amuthe no gutuguke expect no tura expect wikioro uguo no muthe. Thank you. No aboge tugeithie. Thank you bwana Gatonya na ni ndatika muno ni undu wa kuhe mweke ucio. Wambere tucokerie Ngai ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo na gutukinyariria muthenya wa muthe. Ngai ukinyaragiria mahinda na tukiuge Ngai ucio arakigocwo na gikumio ndu wa uyu tukinyiria muthenya wa muthe muthe ndira kugeithania na njira nguhi muno tondu ndeto iria ndaigua atengemania metha-ini ya baratha ni ndeto nyingi na ni gukienda gukirorwo na njira nene wa mbere njuge ndugeithĩtio ni mundu gwitwo itho wa Mwai kana Richard wa Mbao kuria Kiambu kageithio ni mundu gwitwo Wanja wa Swanley Motors Wanja ni anjirie ni arendia nyamu cigwitwo Mitsubishi pick-up na SUVs ici ciothe na nĩ aka service ya cio na marori ma megwĩtwo Ashok Leyland korwo harĩa Delview Thika kũrika opposite kari hau ũguo nĩ ara insist mũndũ gwĩtwo Gĩkama agerere hau ndiũ nĩkĩ no kĩgerere Wanja hau wa Swanley Motors kama nĩ mũhũri wa biacara wata gũkwenderia ka Mitsubishi ka SUV hau njoke mũthia njuge nĩ heane ndũmĩrĩri ya macakaya he muthuri murata wakwa muno Gatonyo ura mundu aigaga mundu murata mumanitie kuraihu muno etagwo engineer Jacob Mugi engineer Jacob Mugi akoragwo Kenya Power engineer Jacob Mugi ni muthuri ukuheka gitio muno na ni aruzite mutumia wake wetagwo Fidelia Wairimu wa Mugi kana nyina wa Njoki ni akoretwo kibatwo na cancer for some time na ni ahurukitio ni mwathani na ni tugakorwo tukimuhurukia kuria Kaga muthenya wa Monday that is next week on Monday niguo tugakorwo tukimuhurukia macakaya na mahoya maratungano haria Riverside Estate haria Kiambu house number 73 kuma thaa 11 ni tata wa wakiri ngwira uhoro wake witagwo Wakima Wakima ni tata wao koguo njuge family ya engineer Mugi maigua meyumiriirie na twi hamwe nao muno makiria na Monday ni tugakinyitanira uhoro ucio wigie mathiko njuge kiumia ni kirari kiega na hena undu umwe tu ngwenda gukwira Gatonyo wa bata muno riria riothe wonaga thi mabururi magi prosper na riria riothe wonaga bururi ta wa America ka mabururi maria mothe reputed thiini wa thi na makinyukitie makinya manene kindu kiria mabururi bo makorwo mekite ti kindu kinene ni mambirie na what we call the fundamentals ni kuga atiri maundu maria makoragia bururi muno kindu kimwe gikuragia bururi ni kindu gitagwo githomo actually ukenda kuliberate andu mahe githomo uthomithia andu no githomithia society no ambia ku empower society towards prosperity actually reke ngwire ono githoma na wage kwandikwo wira githomo ni giteithagia ungihanda nyeni umite form 4 no hande nyeni utari wathie thukuru there is a difference mundu uthiite form 4 ni oyi ni kuri kindu gitagwo spacing ni oyi horo wa soil texture ni oyi horo wa braura kali na ki ena ka advantage ku githomo ni kiri baritaga andu na tarunjiraga andu no githina uku north eastern ungenda gutuma andu acio matigotura moruraga na ng'ombe the only thing you need to do ni woe ciana cio cithomithie you liberate society through githomo na thirikari yothe njugi na nikiona mundu gwitwo Mwai wa Kibaki ainjirora uguo kindu kiria ariareizire bururi urabatara gwika ni ku liberate andu na kumatogia na njira ya kwamba kumathomithia nikio atuire githomo free you know free primary so that basic education is free for everyone ni kuriga Kenyatta na kio kana recognize kindu kimwe andu mekwamba kuhura na kio ni urimu na nigetha ucio nduo liberate andu na liberate andu ndungihota kumacokia kombo-ini no thirikari yothe deliberate about kuthenia andu ayo na kuhotomia andu na kumacokia what you call in the dependency cycle ithinagia andu na njira ya githomo na nikiona thirikari ino riu ihotometie githomo gwatuika utire mbeca cia chegerio gwatuika ni marenga mbeca cia capitation gwatuika ni muciari ni gucokerio murigo wa kuriha thukuru niki ni tondu thirikari ino is deliberate about kuhotomia andu ayo tondu andu mangikiga andu mangia guthoma riu no mahota niguo kuhota gwika atiriri kumacokaniriria umekire harambe na mbia ciao nona nda muici rora economic empowerment ici ati no areherwo mbia ciaku irio fati guko inject to economy ne yaku we that is how andu ma oppress agu koguo ni tumenyerere muno na tugeririe muno horo wigie githomo tondu twaga kuthomithia ciana citu twaga gutua githomo free kaba maundu maria mange mothe mambe maikare tware mbeca githomo-ini because that is the only way you liberate people actually no tuikarange hau ha githomo no raiguire free education githomo kiria kirahirwo ni Mwai wa Kibaki kirorete guthira ta ketwambe tuthigwe Gikama wa Mwaura atugeithie na hihi no akiario kaundu kau kiagie githomo wa mbere wa mukire ngeithi kuma Ngungugu
na mu baratha ageithike o haria ri kuma ngugu itura ritu ritagwo ngugu gatonye na andu acio othe makeigue ni mageithania gwa kameme munge wa People Daily ni akinjira ngugeithie na gitaukana na Mwangi wa Karindi na mundu witagwo Macharia wa kwendia governor othe ni magikugeithitie na ndumiriri ya Macakaya kuri mundu witagwo Simon Njoroge ni murata wakwa kuma kuria Gatundu North atigitwo ni baba wa Njoivuri Kambia Karanja na mathiko ni muthenya wa rucio kuria Nyamathumbi Gatundu North. Nyanjirie na kuga ndathie mathiko maria ndakurire ni ngathie Friday Gatonye ni ndatumirwo ni father witagwo Peter na ndumire ni tondu ni arona kwina githagathago thiini wa ruhonge rwa githomo bururi-ini na githagathago giki ki thiini muno wa mbere ni kuuraigua kuretwo capitation kana githomo gitari na marihi no haria riu mburi ikuire tatha haria hena thina ni githomo gia CBC riu gitagwo CBE koguo o mwaka urona kwina changes tuturite tugite ni gia CBC riu kwina CBC tweritwo gutigekwo kigeranio maundu maria makoretwo magikari nimo makadetermine akaumirira ku no riu ungirora uria kurathie ri especially diretikia Bwana Ikonye na mwana grade 9 na ni agirirwo ni kurora kaundu kau muno githomo giki wi muciari akorwo nduri ritho niki mwana areka wahota gukarigwo agathie kuthutha wa grade 9 father uyu aranjirire kiugo etagwo Father Peter aranjirire kiugo kirari kiritu muno aranjira thiurie kiuria tu thukuru ici pathway ici ni ithatu na o thukuru ni kuheo pathway iria rikoragwo nao ungirora secondary iria twina cio kana high school iria twina cio ri mwana akiingira secondary ri wina mani atuite itua mwerekera wake akarikiria ku ndena point yo muno actually no anyita very important akarikiria ku ena hinya ucio ena hoti ucio wa gukorwo ni atua nie ngaumirira githomo-ini kia science ngaimirira githomo-ini kia art kana ngaimirira maundu mahana atia wacoka wakorwo wauga atiriri engineer ndagiuma gwitu Gakurari secondary no waumire Kirwara High School kana Gatanga Girls ina kuguo uyu wi guku watua thukuru ino no mathako magithaka watua thukuru ino no science ingika gutingikorwo no ndungingika riu gukoria tiriri na aria makiri ku mathiko-ini ma wa Mucai makiri oku makiuria tiriri gutiri undu ungikwo o thukuru igaturutira kindu no wanyita o uria turathomaga ri mwana akauma uyu ni mu engineer no o thukuru yo ina ruhonge rwa engineering thukuru yo ina ruhonge rwa mathako thukuru yo ina ruhonge rwa creative arts ni waya riu turakorwo nao mundu ni ma content creators all those people koguo no muhanga kurorwo undu mwana atakorira tondu wa performance yake ya grade 9 ati tondu pathway ya mwirire we wa creative art kana we wa sports riu mundu uyu ni angigatuika engineer no wamonithia atiriri we no uthire mathako-ini na ningwenda anyitwo wega muno ndiraiga mathako matirariha ndiraiga creative art ndirariha no tiga kurimiti mwana at that level ati thukuru iyo no ekiri undu fulani ndangika undu ungi ndakinyite level ya specialization hakwa kiumbe miaka yake ndakinyite hau ha specialization na nikio twagitumirwo ndumiriryo ni father ucio tumiariririe ta baratha especially acio me grade 9 tondu niyo marageri nitakugerio maragerio maundu ira nego mathurire thukuru ira nego mathurire teke turore ha actually o ni mwana wa 14 years grade 9 ni 13 years mwana wa 13 years uramwira akorwo oe ni kiagatuika nigetha oe pathway yo no gacoka kamwira pathway ro gucagura uguthie thukuru ya guteithĩrĩria pathway yo yangigakinya handu amenye ino ni tio calling no nguria ciana ciothe cia grade 8 ri mwiga ngatuika ndagitari othe ni matuika ndagitari in fact thia tire handu mundu athia akona ndagitari ucio ndoigaga ni wana tu no urimu ndari naguo twathie haha Nairobi University ri ungithie umuthi uyu umite secondary direct wa the university ri ni uheagwo kaundu ga gutha uri okuguo uguo umenye ni ki fiu urenda ni ukoragwo hetwo kana we wakiri no we ugatuika wakiri we 13 years
Ni ana dia da kutikira akiri miaka 10 mithiru. Ndakire kitie cukuru tene muno. Yes. Tuturere mutara mugatonya muthenya umwe. I think so. No akiri abo tugeithie na. Thank you muno. No andra meario kanua. Thank you muno bona gatonya ni ndu wa gutunyita guku njitagwo wa Home Thuku de wakiri. Gwitu ni kuria mwena wa Thaya, mwena wa Nyeri na specifically mwena wa Mahiga ward. Na ngakigeithia andu othe mwena ucio. Mwena ucio othe Thaya yothe handu ya ruma. Ngwĩcia andũ aingĩ mũno nĩ maigua wa Home Thuku. Home Thuku matikoragwo marĩ erĩ Kenya, makoragwo marĩ mũndũ ũmwe tu. Koiguo Home ucio ũkoragwo Thaya no we ũyũ wĩ haha. Na ngakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũnyitĩtwo ũgeni gũkũ nĩ mbona gatonye. Tugaga ti ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ gũkũ all through. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mangĩikarĩra itĩ ici tũikarĩire no for the time being nĩ ithuĩ tũkĩrĩ gũkũ twaranĩrie na inyuĩ. Nake ngeithie andũ othe a mwena ũcio na ndikũgeithia andũ aingĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Specific ndenda kũgeithia mũthuri ũmwe tu ndĩrwo ndĩmũgeithie etagwo Wachira wa Kĩirũ. Wachira wa Kĩirũ arutaga wĩra cukuru ĩtagwo Kagonye Senior School. Na nĩ mũthuri tũthikagĩrĩria mũno na baratha ya hau Kagonye andũ othe a mwena ũcio ndĩmũgeithie na njuge tũnyitanĩre tũkerĩria mĩario tũrarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo na ndĩ na mwana wĩ grade 9. Na grade 9 ithuĩ twĩ grade 9 nĩ ithuĩ o ũguo Ikonya aroiga nĩ ithuĩ tũthiaga tũdiscover nonaga nĩ ithuĩ inyuĩ mũtiramenya ũgakorwo kũhana grade 10 na kũu ithuĩ tũrathiĩ tũmũhũrĩire ime ana o ũguo ũraiga nĩ kaũndũ gakoragwo atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũtiũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩruta ũtaramenya mwana waku rĩ nĩ areka kĩgeranio rĩu what is next nĩtwamenyaga ũkiuma class 8 ũrathiĩ form 1 ũrathiĩ form 2 wakinya form 4 tũkanĩ ũrathiĩ university kana college rĩu ndĩrathiĩ tũhũrĩte ime tũtaramenya ime rĩrĩ tũroetie nako tũramenya pathways ona macukuru mamwe marĩa manene momenye matimenyaga atĩrĩ magatigĩrwo ha no ũririkane atĩrĩ thirikari ĩno ĩgĩũka nĩ yatwĩrĩte nĩ ĩkeheria CBC nĩ wĩretagwo CBE koguo ĩtukanĩirwo in between nĩ kũmĩeheria nĩ kũmĩiga yokire ĩtarĩ na plan ya gĩthomo gĩkĩ kĩa CBC plan yao yarĩ kweheria makĩona matihota kũmĩeheria no mũhaka mathiĩ nayo at some point magĩtukanĩrwo rĩu ithuĩ na thirikari tũtukanĩirwo hamwe ithuothe na aciari tũrathiĩ discovering along the way kũrĩa tũkaimĩrĩra ithuothe rĩu thirikari ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtũtongoria tũthiĩ tumanĩre nayo handũ hamwe yo nĩyo ndukanĩre biũ. How do you fail to allocate mbeca nginya cia kĩgeranio in a situation harĩa mũramenya kĩgeranio no makĩrĩkwo? How do you ndĩrathikĩrĩria minister Hwae akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ meheririe atĩ exam ndĩagĩrĩirwo nĩ kũmanĩjwo na 11 billion tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩthondekera igeranio gũkũ bũrũri-inĩ o tũrĩa tũthondekaga mbia. Tũrarigwo atĩrĩrĩ okay ici cikĩtwo nĩ mwakĩheria mbeca rĩ nĩ gĩkĩ kĩgeranio gĩkĩ kĩroka nĩkĩo gĩgũprintĩrwo gũkũ kana what is going to happen ndĩnginya na mwana wĩ form 4 right now rĩu koguo niĩ ndĩramũhũrĩra ime mĩena yothe CBC we are that confused and it's a very very bad situation ũguo Ikonya akiuga your thoughts about kaũndũ gaka atĩ gĩthomo rĩu nĩ gĩkũherio gĩa free andũ mona igona nĩguo wega tondũ ona gĩa free anga rĩu nĩguo gĩathũkire mũno. I think so ngwĩciria kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ one way or the other akorwo nĩ gĩthomo kĩrarĩ kĩa free gikorwo nĩ gĩthomo kĩra manĩjwo biũ kĩrĩ kĩa free o harĩa Mwai wa Kĩbakĩ atũgereirie harĩa atangĩtaga na harĩa Uhuru Kenyatta ageririe nake kũpush akorwo nĩ gĩa kũrĩhĩrwo reke andũ marĩhĩre tũmenyage atĩrĩrĩ rĩu thirikari ya twĩnayo nĩ yatũcokia kũrĩa twarĩ na kũrĩa ona Mwai by the way nĩ maita maingĩ ona andũ matiarĩhaga gĩthomo in many times rĩu ĩrĩa twĩnayo rĩu we don't even know where we are. Coka mwĩrwo nĩ mũrĩrĩhaga no mbeca ndĩ mũgaitĩrĩra harĩa eCitizen of course nĩguo twagĩrĩtie kwĩrwo last time na it's very unfortunate especially kaũndũ kau kaigeranio nĩ karatũthĩnia mũno ndĩreciragia minister nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ nĩ twacokia mbeca harĩa cirarĩ be sure kĩgeranio gĩkũprint aratwĩrire atĩrĩrĩ ciana cianyu nĩ igwĩka kĩgeranio however aratũtiga atwĩra atĩ kĩgeranio gĩtingĩmanyĩrwo na 11 billion na tũkũmũhe I think now is about 5.6 billion 5.6 koguo icio ingĩ tũratigwo twĩ rĩera-inĩ kana invigilators nĩ makarĩhwo kana matikarĩhwo is a question of guesswork koguo aciari arĩa mena ciana form 4 tũhoe mũno na tũhoe mwathani mũno nĩgetha atũkinyanĩria hau twahĩtũka hau tũmenya nĩ twahĩtũka handũ haritũ mũno. Sawa ona icio 5.6 ũrikane ti kũheanwo iraheanio ciĩgeranio nĩ kũrũmio irarũmirwo harĩa koguo mbeca ciĩgeranio ona rĩu gũtirĩ tondũ icio nĩ kũrũmio irarũmirwo harĩa hangĩ. Tũkwambĩrĩria ndeto ĩrĩa ĩ metha-inĩ na Mheshimiwa Mutonya Mheshimiwa ũgũtũgeithia ona ihenya tũcoke tũingĩrĩre ndeto ya impunity ĩrathiĩ na mbere na kuonekana
president ni erega kurugama akiuga ehe maundu ma njuragano maundu ma unyitani wa megwate maundu macio ni mathira orori ni arakinyira handu aroiga angikorwo ni twekire maundu matagirire ni twahera no muthenya wa muthi turaria uhoro wa mwanake mwithi miaka 31 imagine miaka 31 ni mundu wa 1994 1994 mwana view ugeretwo moko-ine maithe agacoka akamemendwo tutire turamenya wega arokeirwo ngerewe yoko no gukorwo ni thabari hakuma Homa Bay agikinyio Nairobi kana ni akinyio Nairobi gatagati ga thaa 3 agikinyio na thaa 7 iria gwacokire gutuika ati niguo OB andikwo tondu moca rimwe wacokire gutwarwo thaa 8 na reka 44 maundu maya ni mo ndenda twambiririe hau koguo tugeithie na ihenya mwecimu Mutonya nigetha ucoke twambiririe nderetio. Thank you muno Gatonye na baratha yothe haria hothe yaruma citagwo Mutonya wa Njenga gwitu ni kuria itura ria Nderi Siguna icigo mbunge gia Kikuyu na andu akuu niega njitikiria na ndagika imwe nyambe heane ndumiriri ya macakaya kuria gwitu itura ria Nderi kwi mutumia witagwo Hana Wanjiko wa Muira ni mundu wikaine muno na murata wa andu aingi nijui ni oi imwana ciake muno mwakota gukorwo ni muine nacio Gatonye andu ta Atino Kamau Kavidi ni akuria mwena wa kuria Mega na akahurukio muthenya wa Friday na tukihoe Ngai akithii na mbere na kumomiriria kumahe hinya na kumahe thayo wa ngoro mahinda-ini maya maritu ningi njitikiria ningi heane ndumiriri ya macakaya ya mwisho kuri Mheshimiwa Susan Ngugi twatungataga nake thiini wa mbunge ya mbere nominated MCA na aratigirwo ni baba wao uri urahurukio muthenya wa muthi muthuri ogwitwo Ernest Ngugi wa Waithaka onake tukimuhoere Ngai athii na mbere na kumomiriria mahinda-ini maya maritu aragerera. Gatonye uhoro uyu wa abductions na forceful arrests ni uhoro ngoretwo ukoragwo ukithinia muno onani muno makiria tondu onani ndakagerera hau ni njui kugirwo mucii ni kuga atia ni njui guikio Subaru-ini iyo igitwarwo makiria ma 140 meters ira ithiete wega ithia kindu 120 riria ithiete kahora muno riria irakinya kinywo na ringi onaga kanyamu kau gathiete ukona ona nduretigira gutwarwo kuria maragutwara ta mungigia riu mutino wa barabara ndiwe mungiuga muguthiaga ku twaragwo mahenya na uhoro uyu ni uhoro wina kieha muno gukorwo ati andu no mokire rucini mathie kilomita 400 kuma Nairobi kuma haha Kiambu Road mathie kilomita 400 nginya kuria Homa Bay gatura kau karetwo Kokot mathie kugira mwanake ucio macoke mamugire mucie makombore nduthi magiteithagio ni borithi iria cie kuu ni turairwo borithi police station iria ihiritwo Mawengo police post moe nduthi ithatu mathie makuanite eri makore mwanake ucio mena ithe makiria Raji maikarite thina matireke nginya ari Raji macoke mamue mamutware kuria police post mamuneane riu acokio Subaru irorio kilomita ingi 400 Gatonye gutiri undu ungiota ku describe uhoro ucio ta it was a deliberate act ya maundu maria mothe marekekire gwiciria wakili mekuri igoti-ini maugaga ni predetermined ati ni murabangite murikarite mugabanga mukamenya muguthi umenya kilomita 400 thaa ici ona korwo ngari irahuthagira ndithuru thaa ici ni igana ria 65 per liter guthie nginya kuu na gucoka mukuhuthira hakuhi 15,000 uguo ni kuga ati andu aya ni mabangite na magekira hakiri-ini ciao ati uyu mwanake liwalo no muhaka tumugire kuu na tumurehe na guku maybe na ni ndirenda kumirora na ha tondu ni ndanakorwo ngari-ini yo ni njui uria mundu akoragwo hahukite na kaundu karia gothe ukoragwo ukiurio ngari-ini iyo ungiteretha hanini nikabataraga in fact ni hatabataraga uge munene muno ungiteretha hanini na communication iria cikoragwo cigithondekwo hau kuma aria me ngari-ini ino na aria marahurirwo aria ringi kuria uria uguthitite kana uria ukugite ugirwo hau communication ini yo ndreciria niho hihi macokire makirealize anga mundu uyu anga ndehiti uria turerwo no tondu wa mundu uria wamwitia ri no mwaka mamukinyie most probably hau gatagati-ini ri ni ndreciria niho maundu maya mothe mekikire tondu central ino i haha kuringana na kamera iria ci haha Gatonye na ni tugeraga central ija wa haha kameme no haha nja ni mita makiri stakinyite 200 gukinya hau
kwina kamera nyingi muno cia CCTV kuma gate-ini ja ukiingira OB na maundu mangi macio mothe koguo undu uyu wothe ndungikorwo wekikire hau central ni kureherwo mareheirwo mundu nigetha oneke takinya na mbuku ati arwara nigetha mahote kumutwara mahote kuona ringi marua ma kumutwara kuria city mortuary kuria makimutwarire ni ndireiga ni Ngai uratumire kiundu giki kiumbukane tondu ungirora uria andu aya marekire kiundu giki ni kaundu karoneka ta makoretwo magigeka ni haria giki tu kiraumbukanire kiracoka kiranyitukia mundu uria ukoretwo akigwetithanio muno na maundu maya ma abductions na forceful arrest twanerwo kwina maofisi guku Nairobi marutaga wira na andu acio twanerwo kwina andu maumite na njaga Uganda ga Tanzania ga Burundi matari a Kenya makoragwo wira wao no ucio tu gatonye twanona andu makirutwo kware tukerwo miri ino yothe ndiramenyekana icio no family cirio micie citurite cirigagwo ciana cio ciathire ku ayo wonaga Facebook na online maita maingi tukirwo ni morire ni mweri ni mieri iri ni mieri 3 na mundu ucio ndari acoka andu mario mucie metagirira mwana wao no haria kaundu gaka karari na maundu maingi na ni ungaire kengwire gatonye tondu uria andu aria matindikaga agenda eno matieciragia he handu mangiruta mundu gicagi gikuraihu uguo acoke oke atuike a national agenda umuthi maracoka ma timing ya gukorwo ati thaici niguo thirikari ya broad based ekuo niguo makorwo mathika Ong'ondo Were ndiraigwa kwanja itura riu no kuo Ong'ondo Were aumite no kuo marari muthenya ungi ni itura rimwe riu ningi makarigwo tuguthi kwira andu itu atia angikorwo andu itu a itura riri rimwe turari guku wiki 2-3 thiru riu ningi twacoka guthika mundu ungi o maundu ta maya manjuragano ta ici ni ndireciria ni Ngai wacoka ningi ndegeka ya muico mukimutwara kuria mureciria ni mukuria mathia kuhakana kuri andu aria meka postmortem mugakora chief government pathologist arauga nie mundu uyu nie ndirenda munjeherie haha tondu wa conflict of interest mundu uyu ri anjetaga mama kogu ona report iria yothe murenda gucenjia muge no tweragwo ya munuve andu metikitie no korwo ni kiriro kindu gacoka kaigwa hihi ni heart attack ni kaundu makigeria gucenjia chief government pathologist aramero ni mwanake wakwa ndagika ya muico iraoire thutha wa gwicurania muno arerwo thie tu turugamirire ta family nigetha matikageria kweheri ungiroreru maundu macio mothe uria maracokanirire ni ukuona ungai muingi muno uria urari hau wa gutigirira ati thakame ya mundu reta korira thi ndikorira thi na ndireciria ona makimugira gicagi-ini kiu maronete mwana wa muthini mwana utangihota kwiyuriria mwana okurira na ndakanorio ni mundu ndakanoririo ni mundu kuria thire marakora kumbe ino niyo this is the elephant in the room gaka niko kahinda karia gwiciria riu turaturite turi na gwiciria riu thutha wa maundu maya ni maundu maingi muno ma gucoka maumbuke mauria itumi iria citumaga andu itumorire and it is a shame tondu hatiri undu ungi ungihota kumita it is a shame to this government ati tukagira rucini gatonye nginya ugeciria uri ugutetera thirikari ino no wacoka warora maundu maria maracoka gwika onawe ukahahuka ukarigo ukumatetera wanjirie ku sawa haya ke tuthie kwi Mheshimiwa Ikonya o thutha wa ndagika imwe ni nguka hariwe no thaici ugu ndirenda gukwira uhoro wa bengi ya KCB ni ukite na kadi ya mwanya kadi ino iretwo multi currency card na iretwo gutwo ni kadi ya guteithiriria gucenjia mbeca kuma ciringi ya Kenya nginya mbeca cia bururi wa nanja uri ungithia Kenya ni makao magithi kundu gutiganite ni kuri aria me America angi kuria Ngeretha angi China ko wathie riu ni ukuhota gucenjia ciringi ya Kenya ituike mbeca ya bururi ucio na no cenjie mbeca cia mabururi 18 kadi ino ni irakotithia gwika maundu macio mothe na kadi ino na kuhuthira to mwaka okorwo ati we na account kure gwa bengi ya KCB ithaigiri na ndagika 45 mathao kimenyithio ni thabuni wa Sawa Soap. Sawa Soap ni thabuni uthondeketwo na gikiro kia iguru gutigirira ati ngothi yaku ni ya wenda. Thabuni wa Sawa Soap ni thabuni wendetwo muno ni families no thondeketwo gutigirira ati ni wakenia o mundu o wothe. Hingo ciothe riria urethamba tumira thabuni wa Sawa Soap tondu mena flavors itiganite kuma biscuit, zesty orange, strawberry o nginya bubble gum. Rekereria riothe urethamba na Sawa Soap ikakoragwo ni kahinda gaku kega ga gwike. Aya ketuthie kwi Mheshimiwa maitho ma bururi kiundu giki wa kimurika urona kihana atia ni njuragano iravangitwo kana ni kiundu kira backfire ko ni kuragana ni magira mugirite
moko-inĩ ma mũciari macoke mamũrage ndũgwĩciria nĩ too obvious. Gatonya tareke nguhe ndeto na gukuhe ndeto na njira ndikiru kias na ndeto ici gukuhe ni ndeto ngukwira ni ndeto nduire na ni ndeto ndakuhete haha je kwambiriria ndeto icio haha yabe njuge atiriri ngwenda kugania horo na maundu mana. One, twambe tuyurie atiriri mwanake uyu aranyitirwo ki. That is the first thing. Yes. Tando watu wikire ndia published ndeto ciegie mundu gwitwo DIG, Deputy Inspector General gwitwo Lagat. They published ndeto imwigie cia kumuthukiria ritwa. Tareke twambiririe na kwira na njere muthikiria athikiriria wega. Mundu uria ungi maranyititwo na mwanake uyu uroragirwo ni ara mundu gwitwo Muinde ithe ndake ndanyititwo na o mahitia maria Ojwang aranyitiirwo nowe nä kå ratuä atä rä DPP nä araigire atä rä atä mahitia mau amarora na publication ä yo rerwo ä rekä two ndä meet standard ĩnĩ ya gå prosecute å gå tä mahitia å ngä prosecute ra må ndå ndarona mahitia ma gå twara må ndå kä igoti-inä na mahitia mau nä mo må yå oragä rwo å yå akua mahitia maya magwatuä ka atä rä matimakinyu ma gå twarwo igoti-inä nimo maima ma mundu uyu wa Githii no uyu wa Homa Bay no wa Homa Bay ni akatia ni oragwo reke ngwire undu umwe turarirwo atiriri he borithi mararugamirio marainterdictwo ati ni undu they are persons of interest. Persons of interest ni kuga ati ne bakonainie no horo uyu muno na tandu kwena investigation ni andu ni person of interest reke mabe maikare kandu ndirori atiriri no person of interest munene gukira uria wathitangite DIG mundu gwitwa Lagat tukiaria horo wa Lagat agwo no kwe mucie tha ici ni turanyitana Lagat agwo no gukoro because the principal person of interest haha ni mundu gwitwa Lagat na agwo no gukoro mucie no Lagat hena forces ira mu protect they ira mu protect neke I have every reason to believe orikana ka jarorete kuritaya no fage to across the next IG Inspector General nikiro na protect wo tareke ku henda to cia Lagat ciandikitwo ni gatheti muthenya ungi mwanake mareretwo ni maraiga mundu gwitwo Lagat ni mundu corrupt twirigite kwirwo ni gatheti ya Standard muthenya ungi ati thiini wa Nairobi ika alone mundu gwitwo Lagat ararogoterwo milioni 100 oro mweri ni andu megwitwo base commanders Nairobi kwi base commander 18 12 of them ni gatheti yandikite headline ni kwanja 12 of them ni a community area Lagat aimite na murogotagira milioni 100 gatheti igite uguo gatheti yo ni amenyitira kana akimiuragithia ithire kirio gutwera publish ni kuguo anake maratiraritie ndeto ati maruta na ku actually mara publish ete kindu mararutete gatheti-ini actually aga ni kwanja ni kabisa ni gucia ni wanyita ni kuguo mundu gwitwo DIG Deputy Inspector General ti mundu wagirwo ni gukorwo office ine gikeno agwo ni gukorwo mucie. That is number 2. He kindu gitagwo jurisdiction tabonyite o hau ngiuka nigetha utwire horo wa kiugo kiwagweta kameme kayukamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM mutambo kimenyithio ni fegi ya KCB aria marakurehera KCB multi-currency card. KCB multi-currency card irahotithia ucenjania wa mbeca kuri mabũrũri 18 na no ucenjanie mbeca we mwene kugerera KCB self-service portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB multi-currency card. Shera ruhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Aya, heke tutanathie na mbere o rĩngĩ gũcokia kũrĩa kwa Daycare Plantations kambuni ĩtĩkĩte na kambuni ĩrutĩte wĩra wa wendia wa mĩgũnda mĩaka 30 nĩ metithanĩtio na project nyingĩ nĩo mendirie Meble Estate makĩendia ĩtagwo Bustani na ingĩ nyingĩ. Project ũngĩthiĩ wone mĩaka 30 nĩ mĩaka mĩingĩ me wĩra-inĩ ũmwe. Thaa icio maragwĩtĩra Hekima Gardens kilomita 2 kuma barabara-inĩ ya Jujama Store, ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway. Gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Gated Community Control Development na mũno makĩria ũkenderio broti ya Thika ciringi milioni 1.8 ũrerwo no ũrĩhe gĩkĩro gĩa 10% ciringi 180 icio ingĩ ũrĩhe na mwaka mũgima na nĩ interest free
gutire kindu gucoka gutuika ati no wongererwo iguru tondu urariha kahora kahora no macerere nyumba itagwo Hughes Building Kenyatta Avenue gorofa ya gatandatu na no hole namba ya thimo ya 0709327900 0709327900 reke tucoke hariwe mheshimiwa maitho ma bururi gukuraga atiriri gukuraga horo wa base commander jurisdiction itano kawe jurisdiction gwira atiriri ndiko ndikangi kuhe horo wa muthigari wetagwo Chilchil ya traffic 1 di alirikana traffic 1 jegura atiriri muthigari wetagwo Chilchil traffic 1 when allegations ya corruption na office you remember me telling you that okay when allegations ya corruption na office protected by DIG okay deto unverified no yaga tugyo gutiguo deto cia etene Lucy dia ndakora atiriri deto cia ate ne mheshimiwa and allegations ya corruption is deto si in public privates aya na office I don't know what is doing in office okay go ahead deto to the dabere haya tume hau tuthie horo itagwo jurisdiction watho raiga atiriri mundu agirwo kwanja niko processerwo within the county area anyitirwo kana county area akoragwo ti mundu ndari Homa Bay agirwo niko processerwo Homa Bay onoko niko thitwathitwo ko athitirwo Homa Bay na thirikari ndatumira kindu gitagwo jurisdiction kwika ati kuhotomia ihoto cia andu ndekirona mundu akirutwo Homa Bay ukarehwo Nairobi ukarutwo Githii ukarehwo Nairobi hingo ria marenda gukuhatiriria hingo ria marenda gukurekia o nyamuno tweta jurisdiction ni iratumirwo kurekia andu aria angi. Let me give you an example. MP uranathanire Thika agithitwo athiteirwo Machakos niguo arathania Thika kwena high court na kwena magoti mena hoti Thika no tondu kuu hihi interest cia andu aria uhoro nenda gutegurwo haha na andu aria mekuria magoti ni maria hihi ti aria mangiendwo atorwo kundu kungi kura menge savke interest yao ni wanyita uguo niguo kurathi bururi-ini uyu koguo uhoro ucio ni urorwo muno kiuria kingi ndireyuria ni atiriri ta assume Kanja IG no wetete andu acio ndirakwira Kanja ngire mucii I am telling you Kanja thaisi korwo ni Kanja nona korwo ni Kanja wetete andu acio Kanja ngire mucii agire mathira reke tuigue wakiri yes ikanyagwo ta MP wa uthitangitwo Machakos ni ndamu representire kahitha kau arikira kogo hau ndingikigera gacira kau agereire no reke tuge atire bona gatonye ici no ogo mheshimiwa ara explain ni ici irarehire maundu maingi muno mareyumiria mbere ona kindu kiria kirayumiria riu ona tugicoka mwene wa siasa ni ati kuria andu moe kunyitirira mwana wao na kuria andu matoe kunyitirira ciana ciao tondu ngwiciria mwanake okoro ni wa guku gwitu ajumbe aitu guku nio mangirari mbere kumu-verify ni kinya kuhura family yake ikuonania maundu mano ni rikana tutinda tukirwo ati no mwaka maundu mitandao twiragwo atiriri ciana iria iroragirwo ni uru muno no mwaka cikorwo cikimenya kuhuthira mitandao hakawe mutugo niguo cierirwo komini cioragwo tondu citina mitugo something like that akenya bejuge ati bana gatonye thirikari no ni thuire ciana nini muno Gen Z na youth ni kuma last year na ni hindi marathi na mara hakuhi go celebrate first anniversary ya kuma riria America kuingira bunge na gicanjama kiu giothe thirikari no ni mathuire muno na ndetekagia ati ciana ici ni cia mikinyiria haria yakinyire koguo kaundu gothe kegi andu anini na especially kegi maundu ma social media ni thirikari igaikarire pio na gitumi kiria gitumaga ikorwo ikaririo go na gukona abductions citaramenyekana haria cirakinya ni atiriri gatonya maundu maria maingi youth mekaga kana andu aingi makao mitandao mekaga ri ni maundu matangihota guthitangikwo igoti-ini gatonya kuri andu aingi kurakaria no ndungithie igoti-ini kuthitanga na ndinginyitwo ni borithi tondu hatire ihitia no ngoro-ini yaku ni ndaguturithia pio riu ngikora wina hoti gatonya ni uri ogwika ukora wina hoti na ndiramenya haha thihota kumunyitithia ngihota kumuthitanga no ni andurithetie ni gwetha ikonya na mutonya haha moke manyite mathie maka discipline na ku mutito-ini na kundu kuria kungi nigetha ngihanda fu no anyita koguo this is what the government is doing ndiramenya ati maundu maingi ndingihota kumatwara igoti-ini ni uraigua ikonya ki explain ihetia ririo yoragirwo ri no rio riarekeirio mwana ungi DPP no mucirithania uria munene augite haha hatire mahetia koguo we ungikorwo we niwe uturithitio ri gutiri undu ungi ungikihota gukorwo ugika tiga kumenya uria uguhuthira hinya waku
ko discipline mwana uyu ni gatha rucio rungi ndakahata gwika uguo meciria makwa maranjira atiriri na ni hari kiurio kuritie ndanyitagwo athie akoragwo anyitagwo eko maundu maria maronekanire thiini wa report ino ya postmortem maundu ma torture na guitwo na maundu mau mangi agigikorwo atiriri ni akua hari akwiriire we can't know no mangemwitire macoka mesi no troga atiriri macoka mesi ni somehow postmortem irauga atiriri ni aitirwo okay guitwo ni aititwo meaning ti uria etwerago hurithagia thingo-ini but the gikuo kio kienyewe ri it was as a result of head injuries meaning ageitwo no ho aguthithagirio you get the scenario okay no maundu mau macio ndiroga atiri matiamugiraga kuguothe makiugaga twathie nake kuthie nake biu in most cases maikaga atiriri mangikoma marenda gukugira no age na wage biu ri ona ni makugira no kaga na makauga ti borithi cia kugirire na makadina biu na makauga andu aria makugirire ntwetho na ithuĩ turametha tumenye nia that is the worst case scenario ino mamugiraga na makimenya biu na makimutwabori na kindu kiria kimendaga kumutocha agigikua riu confusion iria aragiukiire ni riri riu ni akua twinake haha no mwaka toro mochari ithu aria kuria ererwa kwiriire tikuo akwiriire hihi aria mamunyitete tio mamuigite na ni hari na kaishu kau muno ka normal police cia kawaida na DCI ona marambia kugia na ngucanio ya riri DCI manyitaga andu makamarehe police station mamarehe police station ni mundu agokaga kwira police station gwatuika riu ni aria me police station mamuraga kana maga kumutekera care of na ni DCI mamurehera ndadi aria manyitire mwana ni aigo matiragwetwo handu so the issue niyo ya gukorwo atire most likely matiamunyitaga gakwe no ni agikua here we are now maundu macio mothe ni kuonania maronania atiri gatonye thirikari kana watho thirikari itari na any care whatsoever nirikana president Ruto akiuga ati muthenya ati maundu ta maya matigacokerwo ringi ona ndaugaga uhoro wa abductions augaga uhoro wa abductions what about ginya abductions na kuragwo kana kunyitwo ona atari abductions na kuragwo ni kaundu karito muno kagirwo niko kageciririo ni andu othe na thirikari na gageciririo across board ndirona gakihana tandu karambiria kuhurwo gagatuika ni kaundu ka opposition ni kaundu kagirirwo gutirito tari political ni kaundu karito muno especially hari ciana na oguo turoiga ni atiri riu mari we are about to celebrate kana kuririkana killings of the Gen Zs thirikari hana yo korwo very tight to ni thirikari ri guoya muno akorwo ithitoritwo for once ni andu aria nini nega pushwo nikio urona ona tomwana ke uranyititwo ari wiki na kana hari ona ria twiriga haha hari onge wari thiini ria last ona kairetu karia tha nyawira ni twita nyawira na hari ona mwana ke ngutiro igoko last time twari kwari munyite na akirekio so it is something decisive ni kaundu thirikari irageria gwika purposely ni undu wa kugeria ko intimidate especially andu aria nini ona iskogo ni ona joga no message ina tomoro andu ati o neguo mo gucemania naguo mwageria gwika agacoka akanyitithania na maundu maingi muno gwatika atiriri taru na twarire horo deputy IG mundu uronekana ati ona ngimathikiriria makiaria na munene wake the IG ni marahana ta andu mararia at cross purpose ni andu umwe ni arageria tara blame uri ongi no akageria kumuhithirira kindu ta kiu uguo that is exactly the position koguo tukao tukimenya atiriri thirikari ni haririe gwika uguo and for us especially mawakirire twagire no guthie na mbere na kufundithia society itu ni nguthie na mbere na kufundithia society tukumera atiriri ciana icire this is what you can say na kurehere thina this is what you can say one thing in different words tereke twebe tuthie mohoro-ini tuyuka tugukahe gikamana no gwenda twiyurie kiundu giki giothe ona giki kari kiratigara iraha uyu ni mundu waingirire thirikari-ini ni megugiakirwo bara ona ungiakirwo bara na andu aku niyo maragererio mathina ta maya kiundu giki kiramutinga tondu atuire twite ni muteteri wa ihoto cia mundu mathie Kasipul magathi kwina andu acio atia anyway tuguka o thutha ndagika imwe. Legends get dirty but ushindi Legends come